Ari muthenya wa kiumia igongona niryo ringirathie na mbere kanitha-ini uyu wa PEFA Githurai kaunti-ini ya Nairobi, no indi mirango ya kanitha uyu ni mihinge na muingi uri nja wa thingo na ihingo cia kanitha uyu, nao maabitha a borithi mari thiini kugacirithia ugitiri. Giki nikio gicanjama kiria kirokete kanitha-ini uyu kuria aikari marokire kwambika mururungano magitetia gwitahirwo gwa kiharo kia muingi. Gutire uri ungiuka PEFA eno tunye kiharo gitu kia tonete aciari aingitu magithakira mubira hau nginya ithu tugathakira na ciana iria tuciarite cigathekera mubira hau hatingithii uguo. 201 kanisa inasema ilinunua kiwanja tu, ilinunua 1.3. Sasa wakaaji wa Githurai wako hapo wamekasirika sana na wamekuja leo kutetea haki. Tunatilinda future generation. Kiharo giki gikoretwo gya community na gitwite ya community haha urona horo eno niho PEFA magurire twane mari magurire no ha magurire ri niho aturite he nathari andu ara marereirwo Githurai kuma tene ri marereirwo guku mathomeire nathari haha koguo PEFA no tuge magurire no makigura riera marenda guthutunya kiharo na nitwarega ithuĩ ta Gen Z ya Githurai Roysambu ngima nitwaregana na horo ucio tondu kiharo giki ni gia community na gutire uria hata kama ni government or any other person atatunya us. Tumekataa. Nitwarega. Maugite ati gicunji giki gia kiharo kia mathako ni kirikitie kwigwatirwo ni kanitha uyu gugitwika ati ona kanitha ni wakungeirio wara no kienderio mugunda uyu wa muingi ona gutwika igoti ni ririga kuhitukia ati kuna kanitha ya PEFA ni yo nyene mugunda uyu. Uria wari wakiri wa community ndathire igoti-ini ndarumireire ciro cio wothe racirirwo in absentia nginya rire igoti ratwire ru kanitha yoye no ru kanitha ha kuoya ona ni moyo na matingihota kuoya uria tungiuga ni riri ni magerie kwaraniria na uria wamendeiria macokerie bia kana metikire kiorire ni kiorire matige kiharo giteithia community. Hii kiwanja ni yetu sisi kama community. Na sidhani kuna mahali kanisa the church is bigger than the community because the church is supposed to serve the community, but ilhali hao ndio wanakuja kutuumiza. Sports is yothe ihũthĩka kiwanja giki tondũ unaona kwĩna horo kwĩna kila kitu hau okorwo nĩ kũrathakwo okorwo gũtirathakwo kũrĩa andũ maraina kũrĩa thĩinĩ yani kwĩna activity nyingi na hata crusade inakujaga hapa. Tuna call Mr President na tuna call Governor sakaja ingia hapa defend hii uwanja na aweke ukuta. Nimelea vijana wengi hapa, tuna hadi mapolisi, tuna Kenya Army wale wamepitia tu kwa hii kiwanja. Na tunaambia hivi serikali hii kiwanja wale waliuza na njia ile haifai, tunaomba wachukuliwe hatua na askari wakuja watulinde, si kupigana na sisi. Tujaribu anything tutinathokiona-ke kanitha-ini barega tuingire mitha tukire mitha twinatho giatuma na muhothi giatuma na muunja mahingire thiini wauga twina uru no tutuma na uru. PEFA pia wamekuwa kitutishia venye watakuja wamekuwa tuambia sisi tutoke hapa pale sisi tunabebea. Keza angalia kuna distance kutoka PEFA hadi hapa. Wanatuambia hii ni area yao na bado wametuambia sisi ndio tunaibia watu hapa. Nake mubunge wa Roysambu Kamande mu Afrika oritie kanitha itikire kunanira njung'wa na muingi niguo kihonia kioneke. Na kanjo ni kwenda iwajibike ithoreke maratathi mau gukorwo na andu akurũgamĩrĩra kiwanja kiu no kiwanja kiu ni kia muingi na gutire rungi tungienda kuigwa kanitha itikire ni yahendithio mbeca cia ikiura no ni ngomacokeri 1.3 if that is the much they paid for that ground. Mageria ma amwe a atongoria a kanitha uyu kuhoreria muingi matiuma na umithio ona nyingi mageria maitu ma kwaraniria na utongoria wa kanitha uyu ona mo ni maringite ihiga tukimenyithio muthikabu murugamiriri wa kanitha ino Dauma ikuhi. Kiharo giki nikio gitumite muingi wa Githurai umururuke ukiuga gutunyukithio kiharo giki ni gutunyukithio taranda ciao ona nyingi gutunyukithio rucio rwa ayuthi aingi. Ngiribotera Inooro TV, Githurai, Geto Wangari Maria wa Muigana.